Mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa ũbangĩirwo gatano ga kiumia gĩkĩ mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ũgĩtambũrĩkana ta Limuru 3 nĩ wanjĩtie kwarahũra ũteti wa kĩrĩma, rĩu ũkĩgĩa na ciũria cia muoroto wa mũcemanio ũyũ nĩ ũrĩkũ. Na ũmũthĩ gũkinyanĩra kwa mũcemanio ũyũ nĩ kũhũrĩtwo njeki thutha wa kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ kũiyũkia mũcemanio ũyũ, athuri aya makiuga atĩ maũndũ marĩa mabangĩirwo gũkarĩrĩrio nĩ magũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. The community elders, being the Kikuyu Council of Elders and intermediators of our community affairs, we hereby endorse Limuru 3. Na kĩndũ kĩmwe kĩa mbere nĩ ũrũmwe wa andũ a kĩrĩma kĩa Mount Kenya, ũrũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũthondeka kana kũbanga ũrĩa mekũhonia nguraro na ironda iria ciĩkĩrĩtwo rũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ-inĩ iria cia Mount Kenya, nguraro na gũtihania kũrĩa kwarehirwo nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na ona gũtuĩka gũtirĩ na itanya o rĩothe rĩa kwanĩrĩra mũtongoria wa gĩtaro kĩa Mount Kenya ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo wa mũcemanio wa mũthemba ũyũ, kũrĩ na ndariri cironekana mĩario-inĩ ya ateti arĩa marabanga cia gũkorwo na mũbango ũrakuruhana na ũteti wa mwaka wa 2027 na uge ũrĩa kĩrĩma kĩngĩkorwo naguo ihinda-inĩ rĩu. Andũ nĩ matige gwĩciria atĩ Gĩkũyũ gĩtirĩ na bata wa gũcemania kana no kĩhĩtie gũcemania, tondũ ona ithuĩ twĩna kĩhoto o ta ndũrĩrĩ ingĩ cia bũrũri ũyũ gũcemanagia. And we must have our say. Even in taxation, you cannot be taxed by force. So in Limuru 3, we are going to express our views, and we are saying from now onwards, we are going to determine our future. Ũteti wa mũcemanio ũyũ ũkoretwo ũkĩanjĩrĩria kũnyita thing'a na mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru amwe a atongoria a thirikari nĩ monekanire kwaga kũiganĩra na mũcemanio ũyũ, makiuga atĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhanĩka, no mwaho ũrĩa ũraharĩria mũcemanio ũyũ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũngĩthararia gũkinyanĩra kwaguo. Tuweke siasa za ukabila nyuma, tuangalie Kenya as one united nation to accommodate each and every one of us the way we live harmoniously in Kiambu bila kuangalia wewe ulitoka wapi. Waheshimiwa wengine kama Ichung'wa akisema ati atavuruga mkutano wa Limuru. Mkutano wa Limuru ni wa watu wote wa Mount Kenya, adhubutu ili atujue sisi. I can assure you here that according to the Constitution of Kenya, we are guaranteed the right of association. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua aronekana gũkorwo anjĩrĩirie gwetha njĩra cia kũgĩa na uge wa kĩrĩma, na kwa mũhiano ndereti ĩrĩa erĩgĩte gũtumũra ya ũgai wa indo kũringana na ũingĩ wa andũ, na rĩu maitho mothe metereire kuona ũrĩa moimĩrĩra ma mũcemanio ũyũ mangĩmũteithĩrĩria gũbanga kana gũbangũra ndama ciake cia kĩũteti. Acio marabanga mĩcemanio, let them come and talk to me. I am the senior most leader in this region. Tondũ na maũndũ macio mauga nĩ makwaria, marĩkia kwaria makũmatwara. Let my sister Mala come. Let my brother Kioni come. Angĩkorwo kwĩ maũndũ biũ ma region ĩno marona matirathiĩ wega rĩ, nĩ ndĩkĩrĩ ho. You know I mean well for this region. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngoro yakwa harĩ ĩrĩ. Koguo rĩ, I am the best person to talk to. Let them come. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.